Wĩra mwega mũno ũrutĩtwo nĩ anake aitũ, nĩwona ũrutĩtwo nĩ yuthi, na nĩ kuonania ithuĩ andũ a Kenya, mũno mũno andũ aitũ anini, njamba njĩthĩ, no ĩhote gwĩka maũndũ manene mũno. Na rĩu ũndũ ta ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩreciririe. Nĩ ũrona booth ĩno ĩrathiĩ kũingĩra, ĩga sense atĩ nĩ waingĩra, ĩkahingũrĩra spray jet, ĩgagũitĩrĩria ndawa, ĩgagũ sanitize ũkiuma hau na ndũraihũga mwĩrĩ. That means ũndũ ũyũ nĩ wangenia mũno na nĩ innovation ĩrĩa tũrenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũnene rĩu tũngĩka ithuĩ twĩ thirikari nĩ kũgeria mũno mũno makĩria kweherera andũ aya njamba ĩno njĩthĩ, kũma encourage nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na maũndũ maya. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa kũma encourage nĩ kũ make sure atĩ nĩ twa create market. Ta rĩu kaũndũ ta gaka kangĩigwo gũkũ kanitha-inĩ ĩno, gatikuona agũri. No ta rĩu ũguo ndaria na njamba njĩthĩ, nĩ ndama sponsor na 50,000 mahote gũtwara kanyamu gaka kana mbuthi ĩno harĩa taũni, andũ mamĩone. Rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ maretĩkirie no tũhote gũthondeka indo. Gũtirĩ mask ĩno importetwo, mask ĩno ĩthondeketwo nĩ anake gũkũ Thĩka, ĩno kinya ĩna brand. Gũtirĩ kĩndũ tũtangĩka. Mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, "Where there is will, there is way." Rĩu twĩna wendo wa gũthondeka indo. Reke tũtige gũcoka China, ona mahingũra, reke tũtige kwanjia kũgũra indo kũu. Mbuthi ĩno, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ithuĩ twĩ ta yuthi a kanitha ũyũ tũnyitane nĩguo tũke na rĩciria rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tuonire harĩ bata kũgitĩra andũ aitũ, especially arĩa marathiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna mũingĩ mũingĩ ta thoko-inĩ ũguo, nĩguo makahota kwĩgitĩra. Na rĩu mbuthi ĩno ĩrutaga wĩra, mũndũ aingĩrĩra mwena ũrĩa wa mbere, nĩ twĩkĩrĩte sensor iria cikũnyita, cikũhota gũ sense mũndũ akĩenda kũhĩtũkĩra hau, cikahingũrĩra control, na control ĩyo ĩkahota kũhingũrĩra sprayers citũ. Nĩ twĩkĩrĩte ndawa sprayers-inĩ icio, koguo rĩrĩa mũndũ akũhĩtũkĩra mbuthi ĩno, sprayers icio cigacoka cikamũ spray, na akiumĩra mwena ũyũ ũngĩ agakorwo e sprayed na disinfectant ĩrĩa tũgĩkĩrĩte harĩa.